mwaho wanyu tondu ni njũĩ ũkĩrĩ wa Jubilee ndũkĩrĩ ma Jubilee no akoga kiuma ihinda rĩakinya ndamenya harĩa ogereire na njĩra na njĩra kwa makũmbĩ anja ngũgeithia anja mĩtambo ya gũthikĩrĩria mũno. Okay. No rĩu Murang'a gĩtĩ nĩ kĩneane kĩa ũgavana kĩrĩ kĩnetwo Kang'ata gĩa Naikuru nĩ kĩnetwo Kĩhĩka gĩa Kĩrĩnyaga nĩ kĩnengeranĩtwo kwĩ Ngĩrĩci actually ĩyo nĩ yagwetirwo kũrĩa gwa Gĩkama MP ũrĩa mũndũ ũrakĩoya tigiti wa ũmbunge kũu Gatanga ũcio nĩ kĩneanĩtwo ona ngaigua gĩa Gĩkũyũ nĩ kĩneane na mathĩna gũkamba ũkaigua mũhohio nĩ ũndũ wa tũmaũndũ 1 2 3 ngoria kama mũrarĩkire nominations mũtigucirĩkio ũguo nĩ itherũ nĩ ndĩramenya mũrageria harĩa ngoria kũrĩ twĩ siasa-inĩ na siasa nĩ propaganda ithuĩ kĩrĩa twĩna bata na nĩ UDA movement kana hustler movement twĩtĩkanĩtie na ũma na ndakũria hĩndĩ ĩngĩ ndarĩ haha nĩ ndamenyire twaikoimwo Murang'a nĩ kwoimĩrĩria ateti aingĩ mũno tondũ Murang'a gũkĩrĩ na andũ aingĩ marenda gĩtĩ kĩa gavana kwĩna na marĩo na supporter ao na mũnyinyi wa bũrũri nĩ atuĩkire kiria na arera andũ atĩrĩrĩ onokorwo nĩ mũnyuma thutha na mũni supporter garĩ ndingĩigi no ũguo mwĩkaga you have sacrificed no ngĩrwo andũ aingĩ arĩa makoretwo mai support mũnyinyi wa bũrũri hakuhĩ thirikũte ya mena safari nyingĩ igitha mena macira igoti-inĩ angĩ nĩ merirwo KRA na kĩ na nĩ tũyo gũkoretwo gwĩthiĩ angĩ nĩ matetete ciao ciothe akĩmera can't ignore ũguo mũni supportaga no mwambe mũthi mũiguithanie na andũ ground na kiu nĩkĩo kĩna bata thaa ici tũtigathi nomination no niĩ nĩ ngwenda kuga haha itegũbucia maitho tito nĩ ndĩiguĩte Gĩkama makiuga I don't have water in my mouth you know raigĩte ũguo ndiũka nĩ waziri Magoha aigĩte ciugo ici ndĩraiga citarĩ na maekanua nĩ gũgakorwo na fair nomination ya UDA na andũ matikamake na nĩ twenda gũthũkĩrio kĩama nĩ andũ kuga atĩ tondũ nĩ wona mũtongoria mũnyinyi wa bũrũri mena mũndũ ta Kĩgemanicũ gũtiĩ gũkorwo nomination Gĩkũyũ nĩ andũ nĩ mathi meiguithanie na andũ na ũguo nĩguo mũsimamo wa deputy president gũtirĩ mũndũ ũkaneo certificate tuona cikineanĩrwo na ndirica-inĩ nĩ andũ magathiĩ monane kĩharo onokorwo andũ angĩ ndũĩ nĩ andũ makiuga atĩrĩrĩ rĩu ũngĩthi Murang'a rĩ na mũgũthiĩte na Kang'ata rĩ ndũngĩaga kũmũrika organize tondũ nĩ akoretwo agĩkũrutĩra wĩra na nĩ agũkumbaga rĩtie ndũngĩthiĩ Nyĩrĩ na Rigathĩ nĩ ũragĩkũigua na nĩwe mwĩnake wage kũmuoya ona microphone ageithanie na igene ona nĩ arenda rĩu ũngĩthi Nyandarũa nĩ kuga atĩrĩ maitũ mwega nĩ arenda gĩtĩ kĩa gavana nĩ tondũ nĩ muma nake na nĩ mũkoretwo hamwe nake no ti kuga atĩrĩ no amũnengera certificate kũngĩkorwo kwĩna mũndũ ũngĩ interested rĩ no akaheo kamweke nĩ andũ marona atĩrĩrĩ ta andũ aya manthire nĩ ũndũ wa gũkorwo me very strong kwa UDA rĩ ta aya andũ makaigua guoya na no wega tondũ nĩ gĩcindano no andũ nĩ maiguithanie na andũ tondũ ti kuga andũ acio othe maimaga mũnyinyi wa mũtongoria atĩ nĩ makaheo kura atĩ nĩ automatic asa koguo we mheshimiwa Mutonya ngũciria ona ndĩkĩrĩ hau nĩ tũraigua ũru Edini atũtarĩria gũtirĩ no maitho tu wa rũthiomi na kĩrĩa kĩrangenia mũno na political endorsements na nĩ ndagwetete ũguo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ okay mbere kwĩna endorsements ikuo na mũnyaka ũrĩa wĩho nĩ atĩ andũ arĩa marathikĩrĩria nderetie na arĩa marahutio mũno nĩ political endorsements iria cirathiĩ na mbere ona tiikia kura nĩ arĩa marenda na marebanga kũhũranĩra iturwa mwaka ũyũ ũkĩte na nĩ andũ agĩ na nĩ marona ũrĩa kũrathiĩ nĩ wagwete icigo nyingĩ mũno ciheanĩtwo tigiti in fact Kenya Kiambu nĩ rarĩ latest kwĩragwo hayawi hua nĩ tũronire kũrĩa Gĩthũngũri ronire Gathoni wa Mũcoba akĩendozwo ronire gwathio Kiambu gĩtĩ gĩa Senate nĩ kĩraheanirwo tigiti wa kĩama kĩa UDA na to gũkũ tu nĩ ronire Murang'a governor Irũngũ Kang'ata nĩ ronire mũmbunge wa kũrĩa Gĩtanga ũrĩa ũkarirũkia bendera wa UDA nĩ aranengerirwo na koguo ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ ithuĩ na nĩkĩo tũkoretwo na mũrũgamo ũyũ wa reke twambe tũnyitĩrĩre ciama ici citũ tukĩra Mheshimiwa Moses Kuria thiĩ na mbere na kĩama gĩa Chama cha Kazi na thiĩ na mbere na gũpopularize na gũgĩkũria nĩ tondũ nĩ tũrona maũndũ ta maya tukĩra Mwangi wa Kĩũnjũri athiĩ na mbere na kũnyitĩra kĩama gĩake kĩa The Service Party na thiĩ na mbere na gũkĩendia na korwo na mũrũgamo mũrũmu na kĩndĩre kĩama kĩu nginya mũico nĩ tondũ wa maũndũ ta maya tũronire tukĩra Mheshimiwa Martha Karua aikare na kĩama kĩa NARC Kenya ũguo atũrĩte arũgamĩte nakĩo nĩ tondũ Martha Karua angiuma NARC Kenya athiĩ agerie kũrũgama na UDA Kĩrĩnyaga angĩanũrwo ta kĩndũ kĩngĩ rũcinĩ tene
mundu gwitwo Kabogo William kiria kiratumire athi agathondeke kiama giake gia twikuwe ndarathi guthondeka kiama ni kwenda aratwarirwo Cornelio ni kuririkana uria ekitwo 2017 na akaririkana ati hindi ria rugamite na kiama gia sisi kwa sisi tu ni athire ballot-ini Juja na makimwitikira athi na kiama kia na Kenya 2010 ni mamwitikirire na hindi iyo PNU niyo yaugaga 20 kihinda kiu gia 2010 na tu ni kiama gia KANU na nakisi yaugaga na koguo nikio turathi na mbere na kwira ciama ici nini ziitikire giki nikio kihinda gia ciama nini na ninguheaga muhano wa 2007 hindi ciama ciari nyingi Kiambu County PNU yahotire out of 8 constituencies na nikio kiari kiama kia Moi wa Kibaki yahotire kuria mwena wa Kikuyu na kuria mwena wa Juja huko kungi guothe kwari ciama nini kwari kiama gia KANU Gatundu South na kuria mwena wa Kiamba Stanley Githunguri kiama gia Piki gikihota Gatundu North kiama gia People's Party of Kenya gikihota Rari kiama gia Ford People gikihota kuria Limuru kiama gia Safina gikihota kuria Githunguri koguo ni gaka ni kahinda ga ciama nini cimenye na cienyite na kwanje uguo mareka na iyo issue twakorwo twarikia Mount Kenya Unity Forum. That is the way forward. Reke mundu wothe mutongoria wothe athie nginya ballot-ini tondu kiria gugwikwo ni gugukorwo na system ya gukorwo ikieheria atongoria aria maroneka tari o nguthi kana aria maroneka ta matangi aria matingituika kunda ngutume magwathio kuria bunge aria maroneka ta mangirehe upingamizi kana magioka na maoni maona murugamo murumu na marugamirire ruriri na njira iria yagiriire othe magathinjirwo nomination metikira tukorwo na kiama kimwe ni heanaga example ngauga ona maita maria mothe twana korwo na kiama kimwe kinene kuma tu inde twacokaniriria andu othe thiini wa anaki kiama kiu gitiathire kuraihu in fact tondu wa gukorwo na anaki kiama kimwe kinene ni wonire referendum ni okire 2005 na gukigia na ngayukano nene muno thiini wa bururi uyu na 2007 gukigia na githurano kiari kiuru muno giatumire nginya andu ingi muno makue na ingi mahamurithio kuria maikaraga 2017 hindi ria twathurire ithuothe na tukiuga ngorwo nduri Jubilee nginya na nie ndaguthurwo nomination ndia hotire guthi na mbere tondu ona ungiathire na mbere onekaga tari wira wa tuhu tondu ndungiahotire gukorwo ukihurana na wivu iyo 2017 Jubilee yahota nayo ya abunge igana ria 40 women rep 24 governor 24 na senators 25 acio thengia gukorwo ni mathire kuria mwaka umwe na ndwathirire tugiuka ningi gukinya March ya 2018 uririkanire ate kwanja twathuranire October tondu agithurano gia gucokerwo 2018 Jubilee yajirie gwatukana kuma hau nginya umuthi uyu nikio kumite chama cha kazi thiini wa Jubilee nikio kumite TSP thiini wa Jubilee nikio kumite UDA thiini wa Jubilee na ciama icio ciothe ciroka tondu haria hari na bathi imwe nene yahingirwo mirango na gukihingwo ndirisa andu makiaga gwa kumira rita riri reke tutigirire ati ciama ici nini ni ciekuria na ni ciahe andu othe kanya nigetha wigatonye ungikanenda guthie kurugama giti kana gikama kana mwecimu Edi kana nie uguo ndirarugama kuria Kiambu County giti gia Senate nitugakorwo na kiama gia kurira kana kiama giria gigatukinyia nginya haria mwisho nigetha eventually gugatuika ati uge wa muingi niguo gakari the day no ti tondu nie ndi murata wa Gatonye kana nie ndi murata wa Moses Kuria kana nie ndi murata wa William Ruto ati nikio ndathurwo nigetha thie ga serve interest ya mundu umwe no ti cia andu aria mathurire ngora gikamata na ndi mwire Mutonya ni welcome thiini wa kiama kia UDA uria gwathire senator Karungo wa Thangwati kwendozwo endosirwo ndikorora arorire muingi kuri ororete ukiona muingi we mwena-ini wa UDA akiona haria thiete no akaguthwo koguo ni declare ti kwendozwo na Mutonya ni ngumuhakikishira Mutonya ni ariheagwo platform aige gukorwo UDA na ni agaheo nomination fair guko nyathona nikenda kuona kandi ukario ngioraria Gatonye thina uria ugumeire gicigo kia Mount Kenya ni wagagu wa ni kiama kiriku igakorwo kuo 22 kana mwaka uki ndo ne UDA ikuo na nituge UDA ikuo na UDA ni kiama kieru toria chama cha kazi gi kiama kieru kana kia mubunge na ona gukiri na giturwa kiu kia mubunge na ndirakiregana noguo no Gatonye ndirenda kuga ati na njira nguhi ndirenda kuga Mount Kenya
ona andu aria matari marau andu aria marenda ite matire maramenya ni kiama kiriku ngarugama nakio ni tondu ni marona he undu ungicenjia gukorwo maundu no macenjie maybe chama cha kazi no gikorwo ni guthii uria giguthii gikorwo ni gakorwo na uge ni turona riu Martha Wangari wa Karũa ni agituika niwe mutongoria wa kana niwe mwaria wa unity we rathie na mbere koguo dynamics cia Mount Kenya in terms of political party ni igucenjia na gikiro kinene tena narrative area tugukorwo tukiendia thiine wa Mount Kenya igie maundu maria Mount Kenya rabatara no igukorwo igicenjia dynamics cia ciama thiine wa Mount Kenya ihinda riri no tuge UDA ni ragia na merito nikio kiama kiria gitunuini twandu no tutire turakinya haria tugaga mbura ni aura kana riua ni riara tuingire tuthunu turia twitwito na nie ni ndirona tukiingira tuthunu-ini turia twitwito ona guku turari uhoro wa Mount Kenya no gugucenjia tondu ona gucagurana kwa Mount Kenya reke twaragie uhoro wa ma tiga no hindi ya Uhuru Muigai wa Kenyatta Mount Kenya ndiri yakorwo atirorete mwena umwe hindi yo ya mativana niguo twa expectaga ni tukuhotana marugamanire no umwe witu gwitagwo Kibaki koguo Murang'a ni kwarugamitwo na kundu gwitagwo Nyeri ni kwarugamitwo uka 2013 na nikio githurano kiria kiari ati ni umwe witu wiho Wangari wa Karũa ariho Sabina ariho na mundu gwitwo Peter Kenneth ariho koguo maundu maya makoragwo kuo hindi ciothe na kiundu giki gikuo kihana wi to muhaka kirikie hindi ya githurano na no guki undu wone maundu magicenjia ona ugite wi wa UDA kihinda giki kana wi wa chama cha HOT wone giki tikio kiraria and I want to tell you the truth Gatonye hindi atwekire nomination kana gwekirwo nomination cia Jubilee kwagire githagatha go bururi mugima no tajira atiriri within one day nyamu ne afixirwo within one day kono turirikane wega ne afixirwo no afixirwo na githuri tondu ndaiga u no wahota we no wahota na gutire appeal ucio no warikire ari othe mageririe gutwara appeal haria ithu twarokaga hotandikia mohoro gutire we uka kuiguirwo kana ciathire cia ikurukire ndenda kuga ati na njira nguhi urona andu makiendoso uguo no guo gugathie inyue caguranai no uria urarugama na giturwa kia uria urarugama gwitu Gatanga uria uikaine no wakirimu riu na niwe ngoka gwikira ki campaign meaning it is already determined na ndutige kwihenia giciasa ritho ni rimurikite no onawe gukwira bwana Eddie akorwo urarugama na kiama kia UDA ritho rekere kumurikete gikama ni gwenda kumakorektia atiriri bwana Gatonye ni uria njitikanĩtie na no guo na Jubilee na andu acio ona thina ucio ndwari Jubilee na ODM ni tuonire kinya andu makihura na hau ni undu wa nomination ucio ni undu koragwo kuo na gutire muteti witikagira gucindwo ta no tuwe kesi imwe ya Jubilee nomination kuria Laikipia kwagia na ngahiha Nderitu Mũrĩithi tondu ni aitikitie na ni aitikitie na raia athire independent na agithurwo koguo ri ni tuwe andu nio makoragwo makiuga ona no uge ati ni waiywo na umara kura ringi ta 20 na andu itu ritwe matiwe gwitikira ati ni macindwo koguo ri ithuo ria ndirera mwana inchi no haria ri andu aingira ni waiguye kinya governor wa kuria Kirinyaga akiuga ngathi kuria raia na raia ni ronania njira ona Karungo wa Thang'wa mwecimiwa ni voice ya raia tondu angethire kuga undu ngikurikana na raia agithunguria uyari matingia muiguire na nikio athire kundikira rangi ni meguka ugo gikama wito ni gukwira atiriri ono korwo ni uhura siasa cia kure iguru coka macinani tondu ona no ukorwo na tuonire ati na ni kwega na kio tutite katiba ya 2010 ikio turamirangirire ati uko kiama no wanyanya so kiama-ini hena kamwe kega ukorwo we independent as long as we nadu no UDA no nginya gikorwo igikirehe wave yayo ni undu wa presidential candidate hari iguru na u ni we twina bata muno ni undu wa thirikari ringi guka kindu kingi gia bata no nginya ningi ukirora royal list yaku ndugituika no kiama muraka na aria ngira gukuhura au niho wagweta vile riu ni tondu riri ereke turore atiriri reke ndenda kuga atiriri reke njuge ni tuwe kwa andu maimire ODM ni ndeka ya muico na ni tuonire aria mai turi tumaitugite na tutigukiaria mau tondu riri gitumi kia kire ukoragwo na mbunge aingiri ni tu hinya wothe wacokire mbunge ni undu wa budget na ki na ni wega
ungikona thigari ciaku na niguo twaigite re twathiite wega ria 2013 kinya 2017 twathiite wega president Uhuru Kenyatta athanire wega atari na undu uramukararia ni tondu ni ari na battalion itiganu na nikio maundu make mahotaga guthie ona riu ndone kwa gukiri agene ho bebe bare okire no mitaratara ya thirikari no irathie na mbere tondu ni supportagwo ni mwena uyu ungi no ndu ona ithu tutimuhuraga ati kuria bunge no kwenda gupoturia atiriri no kwenda gupoturia atiriri ati umuthi wira ndurathie na mbere wega tondu ni ODM ira support riu kire gihokeka mari niguo tondu na ukema line of thinking kia muico ni kuga atiriri ni muratuhurire kuria kwa Jubilee na muratuheria ciama ite-ini na kinaki riu mutigatuhure twathiuta reke kiamba gitu kiauta gwenda gutindika point ya ati thirikari ati kungikorwo ati na ciama nyingi ati ya 2022 ni karega kuruta wira ati tondu kwina ciama nyingi umuthi uyu deputy president uria tusapotaga ithuĩ twi Hustler Nation kiama gia chama cha kazi araria uhoro wa economic recovery program arutite kuba kwi Mwai wa Kibaki na success ya Mwai wa Kibaki na muno makiria kuma 2007 ya 2013 Raila Odinga akiyendia thini wa Mount Kenya arathiuruka akiugaga nini ni ndari prime minister hindi ya Mwai wa Kibaki hindi amuna arathika hewe gia ko hindi ira twacoraga nginya freno ya mau na ndo success icio ciothe nicio nginya mundu gwitwo Raila Odinga ararira kahinda-ini gaka nigetha unyitithanie atongoria cieri na nio front runners thini wa bururi uyu ri makiaria issue ya Mwai wa Kibaki ri Mwai wa Kibaki hindi agiathana kuma 2007 ya 2013 ri athanite kuhana atia aingirire ena kiama gia PNU ina bunge 40 ena bunge 40 ndakorwo ndako example ya Kiambu county yari na abunge eri tu out of anana na no ugo kwari bururi mugima kiama gia KANU kiari na abunge ingi muno kiama gia Safina ni gudirikana kiari na abunge anga 5 hindi iyo kiama kia ciama ici ciothe ciari guku nini ginya for people ni ndakwira ni arite giti guku mwena wa Limuru Kiambu county na koguo kahinda-ini kiu uhoro ucio wothe ndwagiririe Mwai wa Kibaki akorwo akiruta wira tondu eventually maugaga ithuĩ ona ngirugamaga na kiama gia for people hari iguru ndira support mundu ugwitwo Mwai wa Kibaki president uria wikuo thaici akirugama mubunge kuria mwena wa Gatundu South aigaga nie ndina kiama giakwa gia KANU na ni nginya chairman wa kiama giki no ndi kurugama rita riri utoria ndarugamite tu tondu hari iguru twina Mwai wa Kibaki mathie thini wa bunge ni matindikire agenda cia thirikari no muthi utuganaga Mwai wa Kibaki na wira uria arutite mwega uhoro ucio wa gukorwo na ciama nyingi ri ndwatugiririe ithuothe kuingira bathi-ini ya TNA mwaka wa 2013 na tu support Uhuru Muigai wa Kenyatta na agituika president na keheo kura makiria ma 90% cia gicigo giki kia Mount Kenya ndirageria kuga atia he handu hakinyaga mukona muitaruriri mucokaniririe njamba cianyu icio muno na ta cingihurwo agikorwo uguo mundu gwitwo Kuria aratindikwo nena kiama giake ta imagine korwo muthi uyu arathie UDA acoke igani arenda guthi giti gia Gatundu agakora rucini kiheanitwo Governor Kabogo angithio muthi uyu nominations ya UDA ndangitungwo naki agoka ekwa uria gwekitwo woneka ta hota rita ria mbere gicokerwo ria keri noguo niguo systematically makoretwo makiheria njamba cia ruriri reke othe mathii thini wa githurano mundu uria mwega na ni agathurwo ni muingiri ni agoka na thii na mbere na atindike hihi atongoria yothe ru maikara thi me hamwe na ni mahitia na gatonya ndikanirwo na nginya mbica ya Mount Kenya Unity Forum ati njamba citu cia ruriri cigithi gucemania na Naivasha andu aria twihokeire ruriri rugima atia nio mangiturugamirira na nio tungitumothwo ni mathi magatuciririre hakuhi othe tiga mweshimwa Moses Kuria matire ite-ini cia guturwo niki tondu wa haria uria gwekirwo haria 2017 makiuga ati mundu oke uyu oke na Kenya Kiunjuri oke na TSP yake Kuria oke na chama cha kazi uyu ungi oke na kiama gia Tujibebe ni tondu ni maramenya mangithie thini wa bathi imwe no magathinjwo uria mekirwo haria na kwiragwo mundu wanarumo ni nyoka okona hakamuko agethithimukwo na koguo magika uguo reke mathie manyitane macemania kuria thini wa bunge na senate no tongoria munene wa bururi ri magiciririra maundu mao ri ni magoka riu 2027 macokaniriire mamenyete riu me equal platform na monete o mundu ahotete gwi prove kwi uri ungi okay ka point ka muso no goda o reply mwetu ya mutonya no tugoda kugatiriri no wega no mwaka njamba andu a Kenya wega andu a Kenya kejuge andu a Kenya ri wega andu a Kenya ni ugi na matiriganagirwo na
ndirona matakumenya maundu ra magirire Mheshimiwa Raila kuga ati niwe wateithirie Gibakiri tukimenyaga Ngai uria amugire hindi ya nuthu muga akinya etagia mugeka na ki uria aigaga undu na uria akoragwo na githina na Moi wa Kibaki akiumiriria na ni turamenya kinya hindi ndo twathi macungwa na marigu na ki na muthuri ucio yumiririe tukigia maendeleo maya mundu guka gutwira ati gukwa ni wateithagiria Moi wa Kibaki tutiriganirwo na turi ugi na turi guku Kenya nake mundu uria guka gutwira Ruto no wateithiririe Uhuru tumwire atia akiro watumia kona gitige ya rita rya ya mbere na ono ria no watumire kugia asa ore gitia agairwo arehe Ngai umenye ti githura no mathiete uyu ni githura kumucariria kura uyu akagairwo thirikari agathiathirirwo akaheo nuthu mugate agatugia ahetwo ndeti wa gwikirio kura akaheo thengio no ahetwo rigari no ri bara marehete tio ndenda kuga atiriri ahetwo no kigio gwetha mundu aragio ni Raila kana aragio ni Ruto kigio ni kigio gutire kigio kia Raila na gutire kigio kia Ruto agikorwo reke tugia atiriri kuria tiga tonye tondu ni arikia na niwe gatwira gihoro niwe gatwira andu a Kenya niwe gatwira andu a Kenya munyinyi wa bururi aturite igite ni metumo na mdosi wangu na bosi yangu na no amweterete Kenya gutire kigio gikarange na kia Boiro no ndipite amugiete ha yes thank you gutire kigio reke kwire gutiri ugwati muru tokienda gwika undu thiini wa nyumba yaku bwana Edi ukoragwo mutumia arakwira mwe hamwe no arera ciana baba wanyu areka gutiagirire kana muthie mugi u na kiu ni kigio ina wi othiatha ta kigio kiu urakiuga hindi yo no ndenda kuga atiriri gatonye tungirora uria formation cia coalition na cia ciama ikoragwo igifomwo gutire yana formwo mieri 6 mbere ya githurano riu twi mieri 8 wongerere no engi twi hakuhi 10 na maundu maria megucenjia umuthi ni tuge ni mweri 20 umuthi ni mweri 22 mweri wa kenda wikinya mweri wa gatatu mwaka ukite uria turari umuthi baratha tiguo tugakorwo tukiaria maundu no megucenjia dynamics cia siasa tukwanjiriria kuona angikorwo umuthi ni tuona Wangari wa Karua niwe watuo ni tawe mwaria ri na andu aya ni manjia kwaria na mugambo umwe tugikinya Ndithemba megukorwo makinyitie miario ha koguo maundu ni meguthie magarurukite ona ciama iria tunyitite uu hindi imwe tugikinya mweri wa gatatu na tiguo ya ndirendia maundu no magakorwo macenjetie no menye hena raia na riri o raia we koragwo ikuo na example njega gatonye ya muico ni atiriri hindi iria turathire kiamba githurano kia Jubilee na andu metagwo UDA gwikira t-shirt ya Jubilee was an issue igikirika mundu acenjirie narrative na matuko maigana atia ndenda kuga atia na njira nguhi ni tweterere o mundu ni anyugamie murugamo wake na unyite wega no mundu ndagakorwo ati ndari flexible maundu ni macenjagia siasa cio muthi ticio igakorwo kuru haya tutigocoka baratha reke tukinye no ndigetio horo ejwe ne thimo ina ndigetio horo na nituguka utatu nigugite uria miekera thina mena kugacira ndawe wa thanka na